Aya nĩ agikuyu aria moimĩte icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na aria memathagĩra ũboco wao taũni-inĩ ya Isiolo, na rĩu haha macemanĩtie muoroto mũnene arĩ gũcenjania meciria marĩa mangĩhota kwĩyũkĩrĩria kiwonjoria. Ũkĩagu kwa ithithi ici ciao to gũkorwo tu nimanyitanite, no ĩndĩ nĩ gũkorwo nĩ marĩkĩtie gũthundũra Sacco yao ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta DEKA Sacco, na nĩguo mahote kwandandũra mawĩra mao. Na Sacco ĩno twamĩambĩrĩirie nĩgetha tũhote gũteithia andũ aingĩ aitũ arĩa marĩ DEKA Sacco-inĩ, na tũkiuga nĩ wega andũ aitũ arĩa matarahota kwĩhota ta arĩa mama mboga na arĩa maratwarithia bodaboda, mũndũ angĩũkaga Sacco-inĩ akoya karoni nĩ arĩhotaga gwĩteithia. David Nyoro nĩ ũmwe wa ambĩrĩria a Sacco ĩno na nĩ aratarĩria harĩa thabarĩ yao yambĩrĩirie. Mũtumia ũcio wĩna ũgũraga mboga akendia ngana nyanya, kana ona ũcio wendagia tũkuo, ũngĩ ũrendia tũratũ, andũ acio mangĩona handũ mangĩona tũbeca maiga tũbeca twao, tondũ ũrĩa ndonire hĩndĩ ndĩrarĩ thoko andũ makoragwo ogarũka rĩ andũ mebata nĩ acio. Sacco ĩno yambĩrĩirio kũrĩ mweri wa kana mwaka ũyũ, na nginyagia na rĩu amemba igana rĩmwe nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Twakorwo na yuthi marĩ hamwe, gwakorwo na gikundi kĩngĩ kĩa elders, twakorwo na kĩngĩ gĩa atumia, na twakorwo na kĩngĩ kĩa andũ ethĩ. Na ikundi icio ciothe rĩ, reke njugie mũthĩ nĩ iraruta wĩra. Kũgerera DEKA Sacco, ahũri biacara aya makoiga cioneki ciao rĩu irakengata njata, makiuga muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra gĩcigo kĩa Isiolo nĩ kĩagĩa na ũthiũ mwerũ na ngumo ya ũthii wa na mbere kiwonjoria. Mwigai wa Gathũngo, Kameme TV, Onjoria.